Ũrata ũrĩa mwega nĩ ũrĩa tũranyitanĩrĩra na ũrata witũ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayũ ka Mũrĩmi nĩ gũkorwo tũgĩthomithagia maũndũ marĩa mega ma gũkũgacĩrithia ũrĩmi-inĩ waku. Kiumia gĩkĩ gĩothe rĩ, tũkoretwo tũnyitanĩte ASK show ya Nairobi. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtiriha tũratiriha. Tũrĩ anogu na ageni akwa nĩ anogu, no tũtikanoga gũkũmenyithia ndũmĩrĩri njega ya ũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Mũciria FM Mũrĩmi Digital. Gĩkeno gĩakwa kũnyitanĩra nawe hwainĩ wa ũmũthĩ na ngamenya nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega kĩa ũrĩmi. No mũno makĩria no nyende tũkorwo tũkĩrora ĩ hihi bata wa ũrĩmi na mũno makĩria bata wa gĩthomo ũrĩmi-inĩ rĩ nĩ ũrĩkũ. Ndĩna ataaramu arĩa makoretwo mananio-inĩ ma ũrĩmi marĩa ma ASK magakorwo magĩthomithia arĩmi na magakorwo makĩnyitana na tabarĩra ĩno nĩgetha gũkorwo tũgĩkinyia ndũmĩrĩri ĩno. Ndĩna Wanjeri wa Continental na no nyende ũgeithie mwĩroreri witũ, na ndĩna bwana Macharia wa Thenge harĩa, na nĩ tũkoretwo tabarĩra-inĩ ĩno, na no nyende ũgeithie mwĩroreri witũ, no mwĩre we hihi Continental mwĩkaga atĩa? Wĩ mwega mwĩroreri, marĩtwa njĩtagwo Wanjeri wa Continental, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire Nairobi, Kiambu, Kajiado na Ikamba-inĩ. Thĩinĩ wa Continental tũkoragwo tũgĩ providera mbegũ iria ngũthi cia gũgũteithĩrĩria kũrĩa guothe ũrarĩma. Na tũgakena mũno nĩ gũkorwo mbegũ cianyu nĩ ikoretwo ikĩamũkĩrwo wega mũno. No mũthuri wĩ haha nake akoretwo na thenge ĩrathiĩ monanio-inĩ ĩkahotana. Bwana Macharia, ta mageithie na ũmere thenge ĩno kaĩ ĩa niĩ ngĩgwĩta Macharia wa Thenge nĩ kũmenya atĩ riri ũrĩa ũkoretwo na thenge ĩrĩa na hinya ũrĩa ũkoretwo naguo nĩ ũkoretwo ũgĩtambũrwo atĩ wĩna ũhotani. Wĩ mwega mwĩroreri, nĩ ndĩrenda gũkũnyita tabarĩra ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya ũrĩmi, na wa mbere nyambe ngũgeithie na ngwĩre niĩ njĩtagwo Robert Macharia, na nĩ niĩ nĩmaga mbũri iria ciĩtagwo cia iria, na nĩ ngoretwo monania-inĩ ma show ya Nairobi ya ASK, na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ waku we mwĩroreri ũhotete gwĩkinyia thĩinĩ wa monania marĩa. Na no ngwĩhoye ndũgakĩnoge, wĩtĩkĩre ona gũka kũrĩa gwitũ nĩgetha ũthome mũno makĩria. Twĩ hau ũguo ngwenda twanjie nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ wanjĩra ndikanyue maĩ, nyue karia. Twĩna mũgeni wakwa onake erwo anyue karia. No twende kwambe kũmenya mbũri nacio tuorania na kĩ na iria inini. Ithuĩ tuoĩ mbũri nĩ cia gũikaria mũciĩ, cia kũgemia mũciĩ. Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri atĩ mbũri harĩa ĩkinyĩte rĩu ti mbũri ĩrĩa tũĩ ya kawaida. Mbũri nĩ ĩgraduatĩte ĩgathiĩ level ĩngĩ. Tukauga tũtigane na mbũri ĩrĩa tũĩ, ĩrĩa ya kĩndũire, tũthiĩ kwĩ mbũri ĩrĩa tũreta mbũri digital, tondũ nĩ mbũri ĩngĩhota gũkwandĩka na ĩkũhe irio na ĩkũhere ciana ciaku iria, na makĩria mũno iria rĩrĩa rĩbataranĩtie mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ningĩ ũranjĩra rĩna hinya makĩria. Ĩĩ, especially mwena wa nutrition. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩarĩrĩria. No no nyende kwamba kũigua hihi we ta Liz kuma kũrĩa Continental, bata wa gũkorwo mũgĩthiĩ kũrĩa ta endia a mbegũ kana athuthuria arĩa makoragwo makĩrora mbegũ iria njega, inyuĩ muonaga umithio atĩa gũkorwo mũgĩthiĩ kũrĩa, kana mũrathiĩ kũrĩa kuoneka? Umithio witũ ũkoragwo wĩ wa gũteithia mũrĩmi. Tũrĩ bata mũno na arĩmi, na rĩrĩa tũgũthiĩ kũrĩa monanio-inĩ ma ta ASK na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe tũrarikwo kuonania, nĩ tũkenaga tũkĩ interact one on one na mũrĩmi, nĩgetha tũkamũteithĩrĩria akarĩma kĩndũ kĩrĩa kĩramũteithia, to gũthiĩ mahĩa-inĩ, na nĩgetha ndakae gũkua ngoro akĩrĩma. Na mũrĩmi nĩ arona mbica thaka mũno na nĩ akoragwo akĩenda na akanjũria kaingĩ kaingĩ, tũngĩhota atĩa gũkorwo na ataaramu aya matũtarĩrie mbegũ, mũthemba wa mbegũ, ũtiganu wa mbegũ ici, na nĩkĩo wĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tũgũkorwo tũkĩũria mwĩroreri witũ akorwo akĩaranĩria na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, atũtũmĩre SMS, atũhũrĩre thimũ, na no twende namba icio ũrona hau mwĩroreri witũ. No nyende woe thimũ yaku tũhũrĩre, ũrie kĩũria gĩaku, okorwo he kaũndũ ũkoragwo ũkĩenda kũmenya ka ũrĩmi karĩa nĩ magoniĩ nĩ gũcokia, tondũ niĩ haha ndĩ mũrĩmi no haha hena ataaramu. No nyende ũtũhũrĩre thimũ, nĩ ũkũkorwo ũkĩmĩona hau. SMS tũtũmĩre 21182, ona Facebook Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa. Reke twaranĩrie, tũkorwo tũgĩtarana na bwana Macharia. No nyende kwamba kũmenya hihi we rĩrĩa tũrakorwo tũgĩta arĩmi rĩ, Liz nĩ uga atĩ nĩ mendaga gũkorwo magĩcemania na arĩmi ĩmwe kwa ĩmwe. Mũrĩmi wa mbũri kana wĩ mũrĩithia wa mbũri rĩ, nĩ baida ĩrĩkũ, nĩ umithio ũrĩkũ mũrĩmi akuona rĩrĩa oka athoma monanio-inĩ ta marĩa, na to ASK tu, ona monanio mangĩ ma ũrĩmi? Ũndũ wa mbere tũrauga thĩinĩ wa ũrĩmi wa mbũri, na twĩkĩrĩire ikinya mũno, tũrauga mũndũ ndakambe kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa mbũri mũno mũno ti kwendia, ta kwamba kũ feed family yaku we mwenyewe, tondũ ũmũthĩ tũrĩ Nĩ ngwenda wĩtĩkanie na niĩ atĩ mũndũ wothe ararora healthy diet, na iria rĩa mbũri kana product ĩrĩa ĩproducagwo nĩ mbũri mwena-inĩ wa iria is one of the healthiest product thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. So no nyende twambe tũmĩrore, tũtikarore mũno mwena wa biacara, ta tũrore kiria wĩta we mwenyewe, onakorwo ũkũhota kũrĩithia gabũri kamwe, kiria ũrĩonaga kumana na product ĩrĩa Ona twĩragwo gabũri kaingĩ kaingĩ ũtonga nĩ matigari ma Ma nda. nda. Twambe Hau nĩho tũhũne. Ũhũnie bamĩrĩ yaku, atĩ wambe weherere gũkorwo ũgĩthiĩ kũgũra iria. Ona he kahinda kararĩ ho iria rĩrathiĩte rĩgĩte o goro, na ũranjĩra karia ka mbũri ona gatiragũrĩka. Karia ka mbũri kwaria magatiragũrĩka, na ngĩenda kwĩra mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ iria rĩa mbũri currently ũkĩgũra rĩrauma ciringi 200 rita ĩmwe. Rita ĩmwe. Rita ĩmwe. Nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo rĩkoneka rĩna maũndũ marĩa marateithia mwĩrĩ. Ũndũ wa mbere ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ ona rĩna bata thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ningĩ naguo woneki warĩo wĩ thĩ mũno, koguo ona tũkĩendaga kwendia raithi tũtingĩhota, tondũ nayo demand ĩ ĩ igũrũ mũno. Na twĩraga mwĩroreri haha, na Liz nĩ agwĩtĩkania nani, ndũgathiĩ kũrĩma kĩrĩa we ũrenda, rĩma kĩrĩa kĩrendekana thoko-inĩ. Hau nĩ na, ma. na no nyende ũtwarĩrie ũhoro wa mbegũ, na nĩ ngoragwo ngĩarĩrĩria arĩmi haha na tugaga ũrata mwega nĩ gũkorwo tũkĩririkania mũrĩmi na mũrata waku maũndũ marĩa mega, na nĩ ndũmwarĩrĩrie ũhoro wa gũkorwo tũgĩthura mbegũ ĩrĩa njega o rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo na ũgarũrũku wa rĩera, tũkona mĩgũnda no gũkundera kĩa bata wa gũkorwo tũgĩcagũra mbegũ iria njega, tũtigathiĩ kũhanda o mbegũ o ta ũrĩa tugaga mbegũ nĩ mbegũ. Ũranjĩra mbegũ ti mbegũ? Mbegũ ti mbegũ, tondũ arĩmi aingĩ mbegũ iria mahandaga tene, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũndũire andũ matũraga mahandaga mbegũ iria o wahanda, onokorwo nĩ mbembe agatũra ahandaga mbembe, kana okorwo nĩ atĩ tũgathiĩ nyanya tũgathandũra haha mwena na tũgathandũra, mwena, tũkauga ĩno ya gatagatĩ nĩyo ya kũhanda. Ĩĩ, no nĩ tũraiga aca, nĩ tũraregana na ũhoro ũcio, tondũ ithuĩ nĩ tũrahũrĩra ndebe ũrĩmi wa today, tũraiga ũrĩmi wa biacara. Nĩ ũgũkorwo nawe nĩ ũrarĩma na kĩrĩa ũkuona thĩinĩ wa mũgũnda waku, nĩ ũkũhota kũhũnia bamĩrĩ yaku, na ũhote gũthomithia bamĩrĩ yaku, na ũhote kwĩyenda onawe mwenyewe nĩ ũndũ wa kwĩhumba na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũkĩrĩma na mbegũ ya kĩrĩu nĩ ĩrahota gũkũhe maciaro maingĩ, na ningĩ ndũgũtũra ũrĩraga nĩ ũndũ wa maciaro maku nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa Mĩrimũ, ona kũingĩha. Tugaga mĩrimũ ĩmwe ĩkoragwo mbegũ-inĩ, na rĩrĩa wakorwo na mbegũ njega nĩ kuga nĩ wehereire nĩ mĩrimũ. Wehereire mĩrimũ ĩyo. Na ningĩ mbegũ cia kĩrĩu nĩ iragũteithĩrĩria gũkuonia kũrĩa ũkũhanda, nĩ kũrĩ rĩera ũtagĩrĩirwo nĩ kũhanda mbegũ fulani, koguo ũngĩhanda mbegũ ya kĩrĩu, no ũngĩtũra ũhoranagia mbegũ icio ũgũtũra ũrĩraga ũkamena rĩngĩ ũrĩmi, na nĩkĩo andũ maraiga ũrĩmi Atĩ nĩ ndũrĩ wa andũ arĩa rĩngĩ mena gĩko, andũ arĩa no matiũĩ ũrĩmi nĩguo na no wĩna nyende mbia. Tũkorwo tũkĩeherera hau hagũkorwo tũkiuga ũrĩmi nĩ wa andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa ngĩmũrora inyuĩ mwĩ mbeũ njĩthĩ tũ no tuge nĩ rika rĩrĩa rĩna hinya, na no nyende twarĩrĩrie, bwana Macharia, ũhoro wa gũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩmi ta biacara. Mbeũ njĩthĩ makoretwo makiuga, we ũranjĩra kamũgũnda karĩa ũkoragwo nako nĩ kanini, no nĩ karakũhũnia na gakahũnia bamĩrĩ yaku na andũ angĩ wandĩkĩte wĩra. Ta nĩ twarĩrĩrie mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ. Nĩ ngwenda kuga atĩ ũhoro wa ũrĩmi na mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũmwe mekĩrĩire mũno na harĩa maragwĩra kĩgerio nĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa gũthondeka mbeca. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tugaga ũrĩmi nĩguo uti wa mũgongo, kana Nĩguo ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi, ũkoragwo nĩguo ũnyitĩrĩri. Mũnyiginyigi wa kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ, tondũ rĩrĩa we waremwo nĩ kwamba kwĩhũnia, ona thirikari ndĩngĩhũna, tondũ kĩrĩa warĩkia kũhũna watigia hau nĩho nginya thirikari ĩhotaga gũkũnyitĩra. Na nĩho ngwenda kuunga my sister mũkono njuge atĩrĩrĩ, ũrĩmi ona tũkĩrĩmaga rĩ, wa mbere ona twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twĩcirie o mũndũ atuĩka mbeũ njĩthĩ arathiĩ akagĩa bamĩrĩ, bamĩrĩ ĩyo nĩ ũrahota kũmĩhũnia, nĩ method irĩkũ ũrahũthĩra nĩgetha ũhote kũhũnia bamĩrĩ yaku? Na nĩ ũndũ wa bata mũno rĩrĩa ũrarĩma wambie ũhũnie bamĩrĩ yaku, warĩkia kũmĩhũnia rĩu wĩcirie ũhoro wa thoko. Nĩwona wĩcirie ũhoro wa thoko mbere ũtambĩte kũhũna nginya we mwenyewe no wagwa kĩgerio. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũgĩka Gũtirĩ. ũtahũnĩte, ona ũtahũnĩte ona mũndũ ndahotaga gwĩciria. Arabu. Nĩ twarĩrĩria hau ũguo, Liz, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa thoko, bata wa gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũgĩthura mbegũ tũkorwo onarĩo tũgĩetha thoko, rĩrĩa tũroka kwanyu kũgũra mbegũ ya melon, rĩrĩa tũroka kũgũra mbegũ ya Ya nyanya. Ya nyanya, ya indo iria ingĩ, na nĩ mbegũ ĩkĩtwo ũthuthuria ĩkoneka ĩna maciaro ma kũhũnia na ma kũhũnia thoko, twethe thoko. Kaingĩ kaingĩ ngoragwo ngĩtara arĩmi twethe thoko o hĩndĩ ĩno tũretha mbegũ. Ta mathathaũrĩre hau, tondũ monaga ta ndĩramate hanini. Kawaida ithuĩ ũrĩa tũ advisaga arĩmi, tũma advisaga rĩrĩa wagũra mbegũ, wambe ũkorwo ũmenyete mbegũ ĩyo harĩa ũrenda kũmĩhanda, ndũkambe gũthiĩ gwetherera, nĩgetha ũkamenya mbegũ nĩ ĩrĩkũ ũrathiĩ kũhanda ha. Immediately wĩ wathiĩ kũhanda mbegũ ĩyo rĩ, rĩrĩa ĩrakinya at a certain stage ya tuge nĩ yambĩrĩiria kũruta mahũa, hingo ĩyo nĩguo tũ advisaga arĩmi ũkambĩrĩria gwetha thoko yaku. Na ningĩ ndũkarĩme mbegũ tondũ nĩ waigua nĩ ĩrarĩmirwo kũndũ kũngĩ atĩ atĩ ĩrabauru, kina ngobu nĩ kũrekire, atĩ mbembe nĩ irekire wega, nawe ũguthũke, nawe ũguthũke ũkarĩme mbegũ ĩyo, tondũ ĩyo, reke njuge, andũ aingĩ today mena weakness ĩyo, tondũ nĩ waigua neighbor nĩ ahanda, ũgateng'era kũhanda, no ndũramenya thoko yake ĩrarĩ kũ. Na ngona eroreri aitũ nĩ marakorwo makĩrorera tabarĩra ya ũmũthĩ na magakena mũno. No ũndũ wa bata ingĩenda twarĩrĩrie nĩ ũhoro wa mĩgũnda. Mĩgũnda no ĩrakundera ĩrĩa tũrarĩma na ĩrĩa tũrarĩithĩria. Ta nĩ twarĩrĩirie, tawe wĩ mũrĩithi wa mbũri, hihi ũkoragwo ũkĩbatara hihi space ĩigana atĩa na ũkĩringithania na ũrĩmi ũngĩ? Tũtirenda kũhũrĩra atĩ ũrĩmi wa ũrĩithia wa ng'ombe kana wa ngamĩra kana wa bunda, ũrĩithia wa mbũri. Ũrĩithia wa mbũri nĩ ũrĩmi ũmwe wa morĩmi marĩa marabatara space nini mũno, nĩ tondũ ũrĩmi wa mbũri ndũbataraga acres. Yes, no ũhote kũũrĩma wega wĩna mĩgũnda mĩnene, no onawe wĩna kamũgũnda kanini no ũhote kũũrĩma, tondũ niĩ ta niĩ gwakwa kĩa gĩakwa nĩ kĩa futi 40 by 60, nĩho njakĩte ndĩraikara na bamĩrĩ yakwa, na noho hotete kũrĩithia makĩria ma mbũri 25. Mbũri irakorwo igĩkũrehera gĩa kũrĩa mũciĩ na ũkandĩka mũndũ na ũkahonia bamĩrĩ ingĩ. Yes. Na ngwenda twambe tũtithĩrie hau, twambe tũkunde karia. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũrĩa nowe ũkũnyua maĩ, ithuĩ tũkũnyua karia twĩna mũgeni wakwa na mwĩroreri wakwa. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhe ona ũrĩa angĩkũnyita nĩgetha ona karia ta gaka. Inyuĩ nĩ ngũnyua karia ũguo, angĩona ngĩcoka ndĩna hinya makĩria amenya nĩ karia. Tũgĩcokereria, nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa itemi rĩa thirikari hihi ũrĩmi-inĩ kana ũrĩithia-inĩ ta wa mbũri. Nĩ tũkwenda tũmenye hihi mbegũ cianyu cionekaga kũ. Nĩ tũkwenda tũkorwo tũgĩtara mũrĩmi na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ. Ũguo mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ, reke twarĩrĩrie bata wa gũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩmi na mũno makĩria gĩthomo kĩa ũrĩmi, tũgakorwo tũkiumagara tũgacera. Kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩa mĩnoga, no nĩ ngoretwo na gĩkeno gũkorwo ngĩcemania na arĩmi, ngacemania na ataramu, ngakorwo ngĩnyitithania arĩmi hamwe. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũhũrĩre thimũ, namba nĩ ũkũmĩona hau hau gĩcicio-inĩ gĩaku. Reke twaranĩrie, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ hihi we rĩ ũrĩmagĩra kũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithio nĩ ataramu aya? Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria thutha wa gũkunda karia ke haha.